Inoro Mugene Mutare. Shesheni hakuwe nawe. Eda kwa bararia na dagosha ritwa riaku na ni daiga ni thegio twina maingi muno kiroko kia umuthi magucokia ngatho tugitua gutara maria Ngai atwikire ndi kana twahota kuona mahinda ma kuigana uria Ngai akoretwo ari mwena witu uria Ngai atuhithite uria Ngai anatwehereria giconoko uria twana mweta agoka uria twikite wa guturangira na gutugitira gutuhonia na tuhonia gutuhekia kuria na gia kunywa no hoti wa gukiria na gukinywa ni maingi muno muno Ngai atwikire maundu ma magegania maundu ma agaturingira ciama na nikio rucini rwega turambiriria muthenya witu turambiriria thereruka week na kwira Ngai ni thengio itwa kwinyihiria rucini rwa umuthi thengio ni undu wa irathimo turathimite nacio Ngai thengio ni undu wa tha ciaku Jehova iria itari githimi thengio ni undu wa wendo waku Ngai
uri utanyihanyihaga mwathani wendo waku wa magegania wendo wa magegania tutangihota kwamukira kuma kuri ciana kuma kuri athuri kuma kuri atumia kuma kuri aciari wendo tungihota tugukorwo tukiwamukira na tukiwona kuma kuri we utatumenaga tondu umuthi tutiri ati ugatwenda rucio tondu twina kio itwambararia ritwa riaku itwatia ritwa ria Ngai kiroko kia umuthi muthikiriria kuradire hoka wi mwega warahuka wi mugima warahuka ukiririkanaga uria Ngai agwikire na waririkana na kwira Ngai witu ni thengio ona korwo kiria ukoretwo ukihoya nduri uramukira kwa ihinda riri ndiramenya wina maingi muno wa magucokia ngatho igũtereba rũcinĩ rwega thĩinĩ wa Thererũka Monday ititagwo Wanjirũ wa Fausto na kũnjarĩria nĩ kũrĩa gwa 22989 nĩndĩrakuona onawe kũrĩa Facebook live Inooro FM gĩa kũrathime na gwĩke wega nĩndĩrona mũrata wakwa nake wĩ kũrĩa YouTube asante sana God bless you nĩ Inooro FM gĩa kũrathime na akuhe kĩrathimo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ nĩndĩrakena tondũ nĩndĩrona nĩũrĩkĩtie gũkorwo kĩingĩra na makĩria wakorwo kĩndũmĩra SMS ya 22989 tarĩu ona ingĩrora andũ erĩ atatũ nĩnguona Nyoike ranjĩra mĩtambo-inĩ na nĩarahũkĩte wega na ndakĩrĩ na ũru nĩaracokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa Monday ya ũmũthĩ Gitagwa Tarbo onawe Ngai akũrathime mũndũ gwĩtwo Nehemia wana ici wĩkũra mwena wa Njoro ndiragwa famko wakwa rasaga na mitambo ni mĩega James Sabogo atajira ka mitambo ni mwega kuu kwanyu ona Solomon Kimani wanyi na wa Addition wikora rwa Nyambo kina Gofu kihoka mitambo ni loud and clear tuko pamoja sana eketithi na mbere na guthererũka wega Monday ya ũmũthĩ na gikorwo wina ũndũ ũngĩenda gũshare na ithuĩ no ũkorwo gĩshare nginya kũrĩa Facebook na ushare na ithuĩ kũrĩa WhatsApp number ito ya 0722 200 720 0722 200 720 ndina murata ogwitwo Samist Kelvin rauria tiriri niki kirito inima gutiri kiria gikoragwo gikirito hari Ngai witu undu ucio rakugia undu ucio rakuhinyiriria undu ucio kwagithitie thayo kwagithitie gikeno urekererie hari Ngai witu tondu gutiri kindu kiremaga Jehova gutiri kindu kimakagia Ngai gutiri kindu kiumaga Jehova thutha rekereria mothe Ngai wone agikuhotanira mbara Beni Hadadi ni anirire baranenema Samaria na Keabu ni etereire oi Manueli omoroere weniwe Ngai wakere maine na nowe Ngai kwaraganu weniwe Ngai wakere maine na nowe Ngai kwaraganu nekekerito gekore maga we mwathi wakwa uremago nidanirira ekere maine todo anego otanage nekekerito gekore maga we mwathi wakwa uremago nidanirira ekere maine todo anego otanagera wedoro waga na madaraita na doro waga na baradi itana goko nijo wega
gũtirĩ hĩndĩ gũhoteka. Nyitana guoko nĩ njũĩ wega gũtirĩ hĩndĩ gũhoteka. Nĩkĩ kĩritũ gĩkũremaga, we mwathi wakwa ndũremagwo. Nĩndanĩrĩra ndĩkĩrĩma-inĩ tondũ anĩwa matanagĩra. nĩkĩ kĩritũ gĩkũremaga, we mwathi wakwa ndũremagwo. Nĩndanĩrĩra ndĩkĩrĩma-inĩ tondũ anĩwa matanagĩra. Shidimine kufeni penite ibinide inoro Muciĩ watu binotana. uhoti waku ni munene ndũngĩigananio na wabũtũ. Uhoti waku ni munene ndũbataraga matharaita. Nĩkĩ kĩritũ gĩkũremaga, we mwathi wakwa ndũremagwo. Nĩndanĩrĩra ndĩkĩrĩma-inĩ tondũ anĩho matanagĩra. Nĩkĩ kĩritũ gĩkũremaga, we mwathi wakwa ndũremagwo. Nĩndanĩrĩra ndĩkĩrĩma-inĩ tondũ anĩho matanagĩra. Nĩkĩ kĩritũ gĩkũremaga, we mwathi wakwa ndũremagwo. Nĩndanĩrĩra ndĩkĩrĩma-inĩ tondũ anĩho matanagĩra. Nĩndanĩrĩra ndĩkĩrĩma-inĩ tondũ anĩho matanagĩra. Nĩndanĩrĩra ndĩkĩrĩma-inĩ tondũ anĩho matanagĩra. Amen, amen, amen. Nĩkĩ kĩritũ mũthikĩrĩria wakwa mbere ya Ngai? Nĩkĩ kiugo ngĩrehe kana nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio ngĩrehe mbere ya Ngai? Ngai aremwo nĩ gũkũrũĩrĩra. Nĩ biacara ĩrĩkũ ĩyo ũngĩrũgamia na wĩre Ngai arũgame nayo yage gũtherema? Nĩ mũciĩ ũrĩkũ ũcio ũngĩambĩrĩria ũhande na Mwathani, ũreke ũkorwo ũrĩ na foundation ya Ngai, ũcoke wage gũtherema? Nĩ famĩlĩ ĩrĩkũ ĩyo ĩngĩhanda harĩ Mwathani yage gĩkeno? Nĩ nyũmba ĩrĩkũ ĩyo ĩngĩmenya Ngai nũ na ĩhoke Ngai na ĩrũgame na kiugo gĩake na famĩlĩ ĩno yage gĩkeno na yage thayũ? Gũtirĩ kĩndũ kĩremaga Ngai witũ, na nĩkĩo tũrerwo ona tũkĩambĩrĩria mũthenya, ũkĩambĩrĩria maũndũ mothe, ũkiumagara umagara wĩnake, tondũ nĩ ũrĩrũgamaga na ũkaheana wĩra wa ũrĩa Ngai akoretwo arĩ mwĩhokeku. Gũtirĩ mũndũ wĩhokaga Ngai ũconokaga. Gũtirĩ mũndũ ũrekaga Ngai aikarĩre gĩtĩ gĩake kĩonene thĩinĩ wa maũndũ make amũterebe amũconoraga. Ngai ndarĩ acenjia position yake. Ngai ndarĩ acenjia position yake mũthikĩrĩria wakwa. Ndarĩ athenga na ndarĩ athama gĩtĩ-inĩ gĩake kĩonene. Ngai ndarĩ acenjia. Ngai ũrĩa warĩ kuo hĩndĩ ya Ibrahimu, Ngai ũrĩa warĩ na Hana, Ngai ũrĩa waririkanire na akĩrathima Ayubu na akĩmũrĩha kĩndũ na kĩngĩ, nowe wĩkuo mũthenya wa ũmũthĩ.
nĩ mwĩhokeku na nĩ mũnene na nowe wagĩrĩire kũgocwo, kwambarario na gũtĩo na gwĩtigĩrwo. Na kĩroko kĩa ũmũthĩ, angĩkorwo nĩ ũrona ta Ngai acenjetie, Ngai ndacenjetie. Tondũ rĩmwe nĩ tũikaraga ũguo maũndũ rĩrĩa magĩtũtindĩka, kana rĩrĩa maũndũ matũkora, kana rĩrĩa tuona mbara ta cianeneha mũno, tukona ta Ngai arĩkanĩtie na ithuĩ, kana tukona Ngai tambĩtie agatigana na ithuĩ na agathiĩ kũngĩ. Ngai ndacenjetie, mũthikĩrĩria wakwa. Na Ngai tũrerwo tũmũige mbere maũndũ-inĩ mothe. Rĩmwe mahĩtia maitũ nĩ kũmũiga arĩ o hau ta priority ya kerĩ, ya gatatũ, no ũngĩmũiga arĩ priority ya mbere mũtũrĩre-inĩ waku. Tondũ rĩmwe nĩ tũgĩaga na guoya na tũkagĩa na gwĩtigĩra, kana tũkagĩa na gũkua ngoro. Reke tuige Ngai o harĩa agĩrĩire gũkorwo akĩigwo, arĩ namba ĩmwe maũndũ-inĩ maitũ mothe. Gũtirĩ ũndũ wanarema Ngai, koguo o nawe ũmũthĩ maku matikũmũrema. Ũkĩambĩrĩria kiumia kĩngĩ, iga Ngai mbere, iga Ngai harĩa agĩrĩire gũkorwo arĩ ngoro-inĩ yaku. Mũige arĩ namba ĩmwe maũndũ-inĩ maku. Mwĩhoke kũna ũtarĩ na nganja, ũtarĩ na kũgĩa guoya. Tondũ maũndũ maku magũthiĩ na mbere wega, ona ni maũndũ makwa magũthiĩ na mbere wega rĩrĩa Ngai ndĩmũigĩte mbere. Rĩrĩa twareka Ngai aikarĩre gĩtĩ gĩake, na rĩrĩa twamũiga harĩa agĩrĩire gũkorwo akĩigwo arĩ namba ĩmwe, tũgakorwo tũkĩcokia ngatho kĩroko kĩega, nĩ gũkorwo Ngai ndarĩ anoga nĩ ithuĩ, na Ngai witũ nĩ wa tha nyingĩ. Kũrĩa tũgwĩte, Ngai nĩ atũrekagĩra. Kũrĩa tũhĩtĩtie, tuoka mbere yake tũrĩ na kwĩnyihia, Ngai nĩ atuĩkaga wa gũtũrekera. Nĩma nĩ twĩhĩtie, nĩma nĩ twĩcirĩtie meciria tũtagĩrĩire gwĩciria, nĩma nĩ tũtengerete kũrĩa tũtagĩrĩire gũtengera, nĩ twethete ũteithio kũrĩa tũtagĩrĩire gũkorwo tũgĩetha. No Ngai witũ nĩ Ngai mahinda mothe, na tũramũhoya kũrekera, atũrekere rũcinĩ rwa ũmũthĩ, atũrekere tũkĩambĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ, na ithuĩ nĩ tũrĩrũgama na tũrute wĩra wa ũrĩa Ngai atarĩ areka tũconoke, wa ũrĩa Ngai atũnyitĩte guoko, ũrĩa tũhonoketie, tondũ nĩwe Ngai wa kũringa ciama, anaringa ciama nyingĩ. Ona ũmũthĩ no arathiĩ na mbere na kũringa ciama. Na to ng'ano tu, aca, rĩrĩa ũrarĩ mũrwaru nĩ ũrahonire, Ngai arakũringĩra kĩama. Rĩrĩa ũrarĩ hakuhĩ gũtahwo, ũrona ũteithio, nĩ Ngai ũrokire arakũringĩra kĩama. Rĩrĩa ũragĩte na mũtino, ndũnakua, ũratũra muoyo, nĩ Ngai ũrakũringĩire kĩama. Ngai ũrĩa wariũkirie Lazaro, onawe mũthenya wa ũmũthĩ no akũhe kĩrĩa gĩothe ũrenda, kĩrĩa gĩothe ũrahoya, kĩrĩa gĩothe ũrahoya Ngai ariũkie, no akĩriũkie o ta ũrĩa ariũkirie Lazaro. Ũrĩa wanahonania onawe mũthenya wa ũmũthĩ no akũhonie. Jehova niwe wingatithagia maruo, gĩconoko gatũma gĩkinye mũico. Ningĩ wĩ Ngai ũtendaga ng'ano nyingĩ, atemaye mũnjugo nĩndionaga wa kũndikia. Mathĩna marĩa manyitaga andũ mĩgwate, Jehova we nĩwe mũmbũrithagia. Ihingo iria cihinyagĩrĩria andũ aku, Jehova we nĩũcimomoraga. Mathĩna marĩa manyitaga andũ mĩgwate, Jehova we nĩwe mũmbũrithagia. Ihingo iria cihinyagĩrĩria andũ aku, Jehova we nĩũcimomoraga. Mathĩna marĩa megwatagĩra mũciĩ, magatũma
ture na gĩconoko gũgakĩaga mũndũ ngĩteirie arĩa angĩ Ngai wakwa nowe ũngĩmakinyia mũico mathĩna marĩa manyitaga andũ mĩgwate Jehova we nĩwe mũmbũrithagia ihingo iria cihinyagĩrĩria andũ aku Jehova we nĩũcimomboraga mathĩna marĩa manyitaga andũ mĩgwate Jehova we nĩwe mũmbũrithagia ihingo iria cihinyagĩrĩria andũ aku Jehova we nĩũcimomboraga Noro FM, shesheni yaku we. We karuo gaceke gathecaga ngoro Mũndũ amenya gũtirĩ ũndũ atageretie Ngoro ĩkagirĩka nginya kainama Ũtangĩingĩrĩra gũtingĩagĩrĩra Mathĩna marĩa manyitaga andũ mĩgwate Jehova we nĩwe mũmbũrithagia ihingo iria cihinyagĩrĩria andũ aku Jehova we nĩũcimomboraga mathĩna marĩa manyitaga andũ mĩgwate Jehova we nĩwe mũmbũrithagia ihingo iria cihinyagĩrĩria andũ aku Jehova we nĩũcimomboraga kũrĩa ndanire tarĩ gũkorogerwo ndathiĩ kuma ngero gũkũndũ koima we waramirie Jabezu mĩhaka ũronduta nginya gĩkĩro kĩngĩ mathĩna marĩa manyitaga andũ mĩgwate Jehova we nĩwe mũmbũrithagia ihingo iria cihinyagĩrĩria andũ aku Jehova we nĩũcimomboraga mathĩna marĩa manyitaga andũ mĩgwate Jehova we nĩwe mũmbũrithagia ihingo iria cihinyagĩrĩria andũ aku Jehova we nĩũcimomboraga mathĩna marĩa manyitaga andũ mĩgwate Jehova we nĩwe mũmbũrithagia ihingo iria cihinyagĩrĩria andũ aku Jehova we nĩũcimomboraga mathĩna marĩa manyitaga andũ mĩgwate Jehova we nĩwe mũmbũrithagia ihingo iria cihinyagĩrĩria andũ aku Jehova we nĩũcimomboraga Tũhora thĩinĩ wa kĩrĩa gĩothe tũngĩkorwo kana harĩa hothe tũngĩkorwo twahetwo Ngai arotuohora rũcinĩ rwa ũmũthĩ Ngai arotũiguĩra tha na ihingo iria cia mũtũrĩre cikoraga andũ a Ngai Jehova arotũmomorera kĩndũ gĩgwĩtwo mĩnyororo nĩtũkoragwo na mĩnyororo ĩtuohaga ĩtũcokagia na thutha nĩtũkoragwo na mĩnyororo ĩtuohaga tũrĩ ta akristiano tũkaremwo nĩ gũthiĩ na mbere reke twĩhoke Ngai atũmomorere na atuohore thĩinĩ wa mĩnyororo ĩno atĩ nĩ ũkũrũgama mbere ya kĩrĩndĩ na uge niĩ nĩ ndohetwo thĩinĩ wa ũndũ ũyũ no Ngai nĩ okire na agĩtuĩka wa kũnjohora niĩ nĩ ndaikĩtio nĩ mũcukani harĩa ndonaga tarĩ gũthira ngũthira no niĩ nĩ ndatũrire muoyo ũkaruta wĩra ũkauga niĩ nĩ mageretie kũnyingĩrĩra nĩ mageretie kũngũithia nĩ mageretie kũnina no Ngai ndarekire gũkinya hau Ngai ndarekire nduĩke wa gũconoka Ngai ndaheire mũcukani kanya ga kũnyamaria kana ga kũnina ndirehoka mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũkũrũgama
turute wira ta uyu na twambararie ritwa ria Ngai na twihokere muthenya witu moko-ini make na mibango itu yothe tumwihokere maria mothe tutanyite gukorwo tugika kiumia giki tugukorwo tukihoya Ngai athie mbere akinye mbere na makiria matuike ma gwitikirika tondu riria twetikira Ngai akorwo ari thiini wa mibango itu maundu ni makoragwo me mega kana ati murata wakwa uranyitana nani kure Facebook Inoro FM uranyitana nani kure YouTube Inoro FM ni akurathime na gwike wega. Inoro FM, ceceni yaku na rũthiomi rwaku. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe.
Ni masiri ya machozi haya, unayejua ni wewe Bwana. Na kiroko kia umuthi kuri ingi muno mena maithori, kuri ingi muno mararira, kuri ingi muno marahuka makiraga Ngai ni gwetereire Mwathani, ndukinyonie aja ndukihe aja Mugai. Kuri ingi marahuka kiroko kia umuthi magikayagira Ngai makimwiraga wetu no wejitikitie na wetu no wejetereire. Ari warahuka akihoyaga kuhonio, we warahuka ukihoyaga irathimo ciake, we warahuka ukihoyaga Ngai akuringire kiama. Ndugakue ngoro na ndugetikire ona hanini kureka mucukani akuheherere na akwire Ngai ndarakuigua, kana Ngai ni anogete niwe, kana Ngai ni arikanitie nawe. Ndukamuhe kanya gaka, tondu Ngai witu ni Ngai wa mitaratara. Ngai witu ekaga uria arona kwagiriire, na gutire ona umwe wanehoka Ngai agatuika wa guconorwo. Gutire ona umwe wanehoka Ngai, muthikiriria wakwa, agatuika wati muthenya umwe ni akarugama mbere ya kirindi aguge nie ni ndirerira kwihoka Ngai. Aca, mundu wothe witikagia Ngai na agetikia Ngai kuna, Ngai ni arekaga mundu ucio meririria ma ngoro yake magakinyanira. Na ari thaa 11 riu itigaritie ndagika 20, ni wega tungicokia ngatho, ni wega tungihokera muthenya wa umuthi moko-ini ma Ngai, ni wega tunginengera Ngai mibango itu, tunginengera Ngai ngoro citu, tungimunengera atuterebe, atuhithe, atutongorie na matutigatuika akorera ringi. Na ni wega tungiinamia mothio maitu na twitikie rucini rwa umuthi, na twihoke Ngai uyu utacenjagia, Ngai uyu urari kuo muthenya wa ira, uria wikuo umuthi na nowe ugakorwo kuo rucio. Niwe kiambiriria na niwe kirikiro thiini wa ritwa riake. Ni wega tungihoya na twitikie. Tuoka mbere yaku rucini rwa umuthi Ngai, we utanogagio ni ithue, we utanogagio ni ithue gukuririra na gugukaira Ngai, we utanogaga ni gututhikiriria Ngai ni twagutia muno, we utarakaraga ni ithue guka hari we Jehova na gukuhoya uturathime na kiria gigitu Jehova, na kiria utuigeire Ngai. We utanogagio ni gukorwo ukihingia ciiraniro ciaku Jehova ri, ni tuoka mbere yaku rucini rwa umuthi. We ucokagia mahoya, we wanacokia mahoya, we uguthie na mbere na gutucokeria mahoya, ni twagutia muno rucini rwa umuthi. Na nikio twambiriria kiroko kia umuthi na guka mbere yaku twinyihitie tukihoyaga Ngai utuike wa guturekera maria twaritie, maria twikite, maria twerirĩirie matari ma gugukenia Jehova. Turahoya kurekerwo niwe rucini rwa umuthi. Nitukwenda gugucokeria ngatho Jehova, tugikumagia ritwa riaku, tugikumagia ritwa riaku na nyimbo Jehova, tugikwambararagia na tukiugaga atiriri ati we wi iguru muno Ngai, we ni wokirite mothe Jehova, we niwe Ngai wa ngai ciothe Jehova. Ndegio Mwathani ni undu wa gutuonia wega waku Ngai, ni undu wa kureka utugi waku Mwathani utwarane na ithue, ni undu wa maundu maria wikaga Jehova, maundu manene, ni undu wa mwiciriria waku Jehova uria ukoragwo uri muriku kurika Jehova. Nitwagutia kiroko kia umuthi, nitwakwambararia rucini ruru. We uturaga kure iguru Ngai, we uturaga uthamakaga iguru ria mothe Jehova, we niwe tukwenda kwihoka rucini ruru. Tukiambiriria kiumia kieru Ngai, turahoya wambaririe na ithue Ngai, ambiriria na ithue kiumia giki Jehova. Reke tukiumagara tumagare na tha ciaku, reke tukiumagara tumagare na favor yaku iri iguru ritu. Reke tukiumagara Jehova ati Ngai ni ukureka ona aria magaturora Jehova mone ikweri uri na ithue Ngai.
kweri uria utunyitite guoko ni uria uri iguru muno, kweri uria utuhithite ni uria uri iguru muno, tondu mucukani ndagaga kuiga mitego Ngai, tondu mucukani ndagaga kuiga mitego ya guturunda ri. Jehova, reke marikie kuona atiriri ati we uri na ithui Ngai, ati mitego iyo Jehova ni umieheretie Ngai, ati mitego iyo Jehova ni umiunangite Ngai. Ithuĩ turiumagaraga na tugacoka turi agima, ithuĩ turiumagaraga na tugacoka turi ega ni undu wa ritwa riaku Jehova, ni undu wa hinya waku Ngai. Kiumia giki Jehova, mucukani no akorwo abangite ndire cia githemba, no akorwo abangite tucererwo ni maundu maingi, tucererwo ni kirio tuigeire Jehova. Twakuhoya Mwathani utwehererie rugoyu, utwehererie mahinya maya ma guceragirwo Ngai, ati ithuĩ tukiumagara tugikinyira kiria Ngai utuigeire turigikinyagira na uria we ukwende tugikinyire, ati ni tugukiamukira na favor yaku Jehova. Gutire kiria giguturugamia tuikare turi o handu hamwe Jehova, indi ugutuiga na ugutuposition Mwathani haria he haitu, na kiria gigitu Ngai ni ugutunengereria, kiria utuigeire Jehova ni gigutukinyira Ngai. Nitwambararia ritwa riaku rucini rwa umuthi, nitwagutia kiroko kiega ati moko maitu Ngai kiumia gikiri ni makugia na maciaro Ngai, ati kio gitu kiumia giki Ngai ni gigukorwo na maciaro Jehova. Moko maitu kiria turia tukwambiriria ni tukurikia ni undu waku Jehova, kiria tukwambiriria Ngai ni tukurikia ni undu waku Ngai, ati ithuĩ tutikuruta wira wa tuhu Ngai. Kiumia giki Mwathani ri, mahinda maitu matigukorwo mari ma tuhu, kwirutira gwitu gutigukorwo kuri gwa tuhu, kwinyihia gwitu gutigukorwo kuri gwa tuhu Ngai, ona kwarahukaga tene na gukomaga tucereirwo Ngai gutigukorwo kuri gwa tuhu thiini wa ritwa riaku. Nitwagucokeria ngatho Jehova, nituramenya rimwe mucukani ni okaga na njira nyingi muno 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 cia kuhundura meciria maitu, cia kuhundura mibango itu, cia kuhundura kiria turongoreirie na kiria tuigeire Ngai. Twahoya Jehova utuhe hinya wa kuhota gukurana kiria kingitueheria wega-ini waku, wa kuhota gukurana kiria kingitueheria hari kio gitu, kiria kingitueheria hari focus ya maundu maitu Jehova, hari focus ya gugwitigira Ngai, hari gufocus na kiugo giaku Jehova ri. Twahoya Mwathani utuhingure meciria, utuhingure maitho, nigetha tutikagwe magerio-ini ma kweherera kiugo giaku, tutikagwe magerio-ini ma gukorwo turi busy muno, ma gukorwo tutari na mahinda ma kuhoya, kwaga mahinda ma gukuinira, kwaga mahinda ma gugutia Ngai. Twahoya Jehova utuhe hinya wa kuhota gukurana maria mangitueherania na gugwitigira Ngai, maria mangitueherania na maria mangituma turemwo ni kuigua mugambo waku Jehova. Ithuĩ tukwenda maitho maitu marongorerie hari we, tukwenda meciria maitu maikare hari we, tukwenda kiria turona tuone kiugo giaku Ngai na tutaukwo ni kiugo giaku. Nitwagutia rucini rwa umuthi, tuhutie ringi Ngai, tucerere ringi Ngai, ndukanareke Mwathani tutuike aguconoka. Ritwa riaku ni rinene Jehova, meciria maku Ngai ni meciria ma thayu, meciria maku Ngai iguru ritu Jehova ni meciria ma wega. Nitwagutia na nitwakwambararia rucini, nitwagutia na nitwakuinira rucini, nitwagutia na nitwakwinyihiria kiroko kia umuthi. Ninguririkana kiroko kiega Lazaro uria wandikirwo ibuku-ini, ati akiandikirwo na akirwo ni gukua ri, ni wacokirio giuka ugicenjia ibuku riri, ugicenjia miario iyo na ukimuhe muoyo Ngai, ukimuriukia Jehova. Ona ithuĩ biacara citu iria ciandikitwo ni cia gukua, family citu iria ciandikitwo ni cia gukua, gikeno kiria kiandikitwo ni gia gukua ngoro-ini citu Ngai,
twahoya Mwathani ũke o ta ũrĩa wacereire Lazaro ũkĩmwandĩkĩra gũtũũra muoyo, ona ithuĩ twandĩkĩra gũtũũra muoyo Ngai. Tũhingũrĩre chapter njerũ Jehova, hingia yo ngũrũ Ngai, tũhingũrĩre ĩrĩa njerũ ĩrĩa ĩ itũ ĩgĩkinyanagĩra Ngai, tondũ chapter yaku Mwathani, ibuku rĩaku rĩerũ Ngai wandĩka Mwathani nĩrĩkinyanagĩra. Nĩtwahoya rũcinĩ rwa ũmũthĩ, fairo ĩyo yandĩkĩtwo ya kũrwara, fairo ĩyo yandĩkĩtwo ya gũthĩna, fairo ĩyo yandĩkĩtwo ya gũthira, Mwathani twandĩkĩre ĩngĩ njerũ. Nĩtũgũkwĩhoka Jehova kũna, tondũ ndũrĩ waconora ũrĩa ũkwĩhokete, ndũrĩ waconora ũrĩa ũkwĩhokete Ngai. Mũthamaki nĩamenyire nĩarakua Ngai, no ĩndĩ agĩgũthaitha Jehova, agĩkwĩra woneka wega aneka Ngai, na nĩma Jehova ndwamũconorire, ndwarekire akue, ũkĩmwongerera mĩaka. Ona ithuĩ kĩroko kĩega Jehova, tũgũthathaia rĩtwa rĩaku, tũgũthaitha rũcinĩ rwa ũmũthĩ, kawega twaneka Ngai, reke gatwarĩrĩrie ũmũthĩ, reke karĩrĩrie biacara citũ, reke karĩrĩrie ngoro citũ, reke karĩrĩrie mĩciĩ itũ Ngai, na nĩtũgũcokia ngatho tondũ gũtirĩ ũngĩ tawe, gũtirĩ ũngĩ wa kwĩhokwo Jehova, na nĩkĩo tũrehokera mũthenya wa ũmũthĩ moko-inĩ maku, nĩkĩo tũrehokera kiumia gĩkĩ gĩathererũka moko-inĩ maku. Reke twambĩrĩrie nawe Ngai, na tũgĩkinya kũrĩkia o wega Jehova, nĩtũgacoka harĩwe tũturĩtie maru, tũrĩ na kwĩnyihia Jehova, tũgĩcokia ngatho. Mũthikĩrĩria nĩagwetereire kĩroko kĩa ũmũthĩ, mũthikĩrĩria nĩakwĩhokete rũcinĩ rwa ũmũthĩ, ena mabataro make Ngai na nĩũmoĩ Jehova. Ĩndĩ tũkũhoya favor yaku ĩtwarane na o ũmwe witũ, tũkũhoya favor yaku Ngai ĩikaranie na o ũmwe witũ. Gũtũhitha Jehova wanatũhitha, ndũkanoge nĩ gũtũhitha Ngai. Nĩtũkũhoya thayũ, nĩtũkũhoya wendo, nĩtũkũhoya ũiguano, ona breakthrough maũndũ-inĩ maitũ ma mbia Jehova. Nĩtũkũhoya Ngai ũtũririkane, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Twagũcokeria ngatho nĩũndũ wa gũtwarahũra ũmũthĩ, gũtũtua matigari maku Ngai, nĩtwacokia ngatho. Nĩtwagũtĩĩa nĩ tondũ wa gũtũhitha wanatũhitha, ona gũtwĩka wega wanatwĩka. Thengiũ Jehova nĩũndũ wa ruo wanatwehereria, maithori wanatũgiria Ngai, nĩtũĩ we ndũceragĩrwo na we ndũtĩraga. We nĩwe twetereire kĩroko kĩa ũmũthĩ, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, tuonie njĩra cia kũgera Ngai, twehererie gĩconoko Mwathani. Twagũtĩĩa igũrũ rĩa mothe, tũkauga we nĩwe kĩambĩrĩria, na we nĩwe kĩrĩkĩro kĩa maũndũ mothe. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani witũ Jesũ Kristo, twahoera mawĩra maitũ, twahoera ngoro citũ, twahoera mĩtambo ya Inoro, twahoera mĩthiĩre itũ, kumagara tũkumagara, twahoera maya mothe Jehova, twahoya ũtuĩke wa gũtũtereba, gũtũmenyerera na gũtũgitĩra. Na wĩ Ngai wa tha nyingĩ, wĩ Ngai wa gũcokia mahoya Ngai, nĩtwagũtĩĩa na tuga gũtirĩ ũngĩ tawe. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani witũ Jesũ Kristo tuge amina. Amen, amen, amen. Thaa 11 yatigaria ndagĩka 7, thaa 11 yatigaria o ndagĩka 7 tu. Ndũmĩrĩri yaku no gũthiĩ na mbere na gũthoma. SMS ĩrĩa ũrandũmĩra gũkũ gwa 22989 ndĩya kũrathime. Ndũmĩrĩri nguhĩ ũranjĩkĩria kũrĩa gwa Facebook Inoro FM. Asante sana, gacokia ngatho nĩ ũndũ wa nginya mũthikĩrĩria twĩ nake kũrĩa YouTube. Barikiwa sana. Etagwo John Ndung'u, rwĩmbo nĩ rũciũ rwaku. Geita maithori ndagutuira ndimunyinyi wanakeini irora mbere
gera maithori maingĩ no githikai kũrĩ ũrĩa rũciũ rwaku nĩ wegega kũrĩ ũmũthĩ wĩre hinya kawe ũrĩ reke ngwĩre tiga rũciũ ũgakorwo mamurage na makimwendia atueke ngombo no githikai kũrĩ ũrĩa rũciũ rwaku nĩ rwegega kũrĩ ũmũthĩ wĩre hinya kawe ũrĩ reke ngwĩre tiga rũciũ ne mwathani rũciũ rwake rũkĩagĩra rũciũ rwaku nĩ rwegega kũrĩ ũmũthĩ wĩre hinya kawe ũrĩ reke ngwĩre tiga rũciũ ũgakorwo kũrĩ hĩndĩ twarĩ no rũciũ rwitũ rwarĩ rwega tondũ Ngai atũũraga muoyo rũciũ rwaku nĩ rwegega kũrĩ ũmũthĩ wĩre hinya kawe ũrĩ reke ngwĩre tiga rũciũ ũgakorwo rũciũ rwaku nĩ rwegega kũrĩ ũmũthĩ wĩre hinya kawe ũrĩ reke ngwĩre tiga rũciũ ũgakorwo Mũciĩ wa Tũbinotana. Thengi mũno John Ndong'o nĩ ũndũ wa rwĩmbo rwaku rwega na gũtũririkania atĩ rũciũ rwitũ rũrĩ moko-inĩ ma Ngai na nĩ rwega Ngai arĩ na rũciũ rwitũ. Kana atĩa Rachel Jenga wĩ kũrĩa Iraki Baghdad na Wadura kũrĩa Kangema. Oh yes, good morning family ya Jenga wa Ngotho. Nĩ njũĩ nĩ mageithĩka mũno mũno Rachel. Ngigi wa Solai kwa Nyakenyua ũkĩgeithia mama Mathu mwena ũcio wa Solai ona Karuki Mũcubi wa Gathambe Kirinyaga County. Good morning Gari KCX TNK Sacco Dere etagwo Kama na Treasurer nĩ Chege uramenyithia Paul Mũkũrinũ wa M-Pesa kũrĩa Kĩarũtara kĩenyu kwanyu no mbura kĩrathimo kĩa mbura nĩ mwamũkĩrĩte nĩ tũracokeria Ngai ngatho. Meri wa Kĩaragana Kirinyaga, God bless you. Thank you mũno rũcinĩ rwega Pastor Isaac Mwangi Mwarangu wa KAG Tayari Church kũrĩa Molo. Mũrĩithi Shemaguka Digital wa Kĩamũtuĩra Massive ona enu waraũkĩte na ndũkĩrĩ na ũru. Maiko Njogu wa kũrĩa Kĩbĩrĩ gwĩgeithĩka Mama Ken wa Barisho nĩ ndamũkĩra ngeithi ciaku. Onawe George Gĩcuru wa Kĩnyogoli kũrĩa Rimuru Ngai akũrathime na gwĩke wega. Wanjirũ ndũkĩgeithĩke ũcio nĩ mũndũ gwĩtwo Zabron Njũgũna. Isaac Mwangi nĩ ndageithĩka Kĩmotho Left nĩ mesalimia
kusalimika sana. Rushine rwa kirathimo kuri we Kezia Gitau, God bless you. Ndumiriri nguhi iria thiete na mbere na gukorwo ikinginyira guku Facebook Inoro FM 22989 na ukamenya ithaa ritu ria keri ni tugukorwo tukinyitanira nawe niguo mukirathimo yaku ni tukwaraniria na njira ya thimo ni tukwendithaniria muthenya mwega kuria ka 0722200720 guterefathere ruka Monday ya umuthi ni njitagwo Wanjiru wa Fausto kwenda thabata ikiria tu hanini turogia ithaa toni ciarikia gukorwo cikihanda wega thaa 11 cia rucini ni ciarikia gukorwo ikihanda wega thaa 11 cia rucini ikohe rwimbo rurathimaga ngoro yaku na ngorwo ndina ruo mwena uyu ni gukorwo ngiguthakira mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Riu ni uratukinyira hingo ciothe utuku na muthenya kugerera Facebook page itu nio Inoro FM, Twitter handle ne @InoroKE, Instagram ne Inoro FM, WhatsApp number itu ne 0722200720 na website itu nio www.inorofm.co.ke. Mirago itu ni mihingure. China. We have landed at Hong Kong International Airport. Canada. Welcome on board this flight to London Heathrow's terminal. America. Welcome aboard flight 1515 service down to New York Kennedy Airport. Faraja. Ladies and gentlemen, we have just landed in Paris. Mĩciĩ-inĩ yothe mĩnene thĩ yothe nĩ ithuĩ tũrakũnyita ũgeni tondũ nĩ tũkinyĩte kuo kũgerera Citizen Digital App. Inoro FM ceceni hakuhĩ nawe. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Tugĩte nĩ ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inoro nĩ ĩrathondeka mũraia wa kawaida. Wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ wa tũginotana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, Mũgambo wa mũrĩmi. nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, iyo na ũndũire witũ, gĩkũ ona biashara, Ngorono ya wonjoria. tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe na tũtinogete ona hanini. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inoro FM nĩ mũciĩ wa tũginotana. Inoro mũciĩ wa tũginotana. Baba Dogo, Dadora, Kariobangi, Huruma, Mathare, Isli, Pumwani, Gikomba, Kamukoji, Marigiti, Nairobi CBD na Nairobi yothe 98.9. Uge na umwetu Inoro nĩ kuo mũciĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro Mogene Motare. Gĩkĩ
mateithie kĩrĩro kĩao na gũcaya kũingĩ na maithori mao makenia bure hatarĩ ũndũ nomwe ũmarũmbũirie kĩgongona gĩkĩ njĩkĩrwo ndũmũthĩ menya ũrĩa bataire ũndũ kengenete hĩndĩ ĩrĩa ndokire thĩ ndareirwo ũkĩnyamũkĩra ndĩ mwana mũnini ngĩonio wega wakuo na gũtũũra kuo ndora nĩũmenyaga ũndũ ndĩ thĩinĩ wakĩo kĩgongona gĩkĩ njĩkĩrwo ndũmũthĩ menya ũrĩa bataire ũndũ kengenete Inoro Mũciĩ wa tũginotana. nawe kĩgongona nĩ njũĩ nĩ waigua nĩ njũĩ nĩwona atĩ nyuma gũkũ na ũrĩa ndĩra Ngai nĩ watuĩka mũira na rĩrĩa ngaingĩa no ngacoka menye kĩgongona gĩkĩ njĩkĩrwo ndũmũthĩ menya ũrĩa bataire ũndũ kengenete rĩnothiragĩra kĩgongona-inĩ ruo rũthiragĩra kĩgongona-inĩ ũkombo thiragĩra kĩgongona-inĩ wega wonekaga kĩgongona-inĩ kĩgongona gĩkĩ njĩkĩrwo ndũmũthĩ menya ũrĩa bataire ũndũ kengenete kĩgongona gĩkĩ njĩkĩrwo ndũmũthĩ menya ũrĩa bataire ũndũ kengenete kĩgongona onawe nĩ wona nama hatarĩ nganja nĩ nyuma gũkũ njarĩrĩria mwathani kĩgongona nĩ wona nĩ nyuma gũkũ hitha ndathima njĩkĩra ũndũ mwerũ hingũrĩra ũndũ mwerũ nyandĩkĩra ũndũ ũngĩ mwerũ Ngai riboti ĩngĩ njerũ Jehova nĩgetha ndũre muoyo. Asante sana. Rwĩmbo rũinĩtwo nĩ Ruth wa Mam hĩa cia kĩgongona na tũtwaranĩte wega we waingĩra thaa ici ikĩrekanĩria kerĩ rĩrĩ tabarĩra nĩ thererũka Monday na nĩ tũrahoya gũcokia ngatho tũrĩ hamwe mũthikĩrĩria nĩũrĩa Ngai atwĩkĩire nĩ marĩa Ngai akoretwo arĩ wa gũtwehereria marĩa matarĩ mega Ngai agakorwo arĩ wa gũtwehereria na marĩa me mega agakorwo arĩ wa gũtũrathimĩra rĩtwa rĩake rĩrogocwo. Thaa 11 rĩu ĩna ndagĩka 10 na nĩ ngwenda twambe tũikĩrie tũhanini tunyitanĩre na Phyllis Mbuthia na rwĩmbo rwake rwerũ. Ameni ameni.
tuthiete Ngai ugatuma muturire wakwa thakare Wondu arete ikinya gwa ikinya Yonganagia mawoira Ciama na moriro Gwaku nikoima Undu uria wothe ũngĩtũma Rĩtwa rĩaku rĩgocagwo Rĩndĩ andĩka wĩra Njũkĩragia tene ngawĩke Ũndũ ũrĩa wothe ũngĩtũma Rĩtwa rĩaku rĩtĩagwo Niĩ ndĩandĩka wĩra Njũkĩragia tene ngawĩke Njũkĩragia tene Nĩguo ngaũhingie Njũkĩragia tene Nĩguo thiĩ ngawĩke Njarahũra tene Nĩguo ngaũhingie Njarahũra tene Nĩguo thiĩ ngawĩke Nĩwe ũtigananĩirie mĩkuru yothe na ithũngũri Ngai ũgatũma njĩra yakwa yagĩe ũtenderũ Rĩu thiaga na ndinoge ngomboka gũtandari Rĩu njiguĩrĩire tha Ngai gũkũ nĩ guoko gwaku Ũndũ ũrĩa wothe ũngĩtũma bendera yaku yambarare Ũcio nĩ wĩra wakwa njũkĩragia tene ngawĩke Ũndũ ũrĩa wothe ũngĩtũma wĩra waku ũgĩe na mũira Nĩndĩandĩka wĩra njũkĩragia tene ngawĩke Njũkĩragia tene Nĩguo ngaũhingie Njũkĩragia tene Nĩguo thiĩ ngawĩke Njarahũra tene Nĩguo ngaũhingie Njarahũra tene Nĩguo thiĩ ngawĩke Inoro FM, ceceni ya Nĩ kweli. ũhinyĩirie marĩa manangĩtĩra hinya Baba ũgatũma thũ ciakwa cikagegea Rĩu tirĩa moranagia Ngai wa kĩareko Ũhoti waku ũhotithagia gwĩka manene Ũndũ ũrĩa wothe ũngĩtũma ũnene waku wonekane Nĩ wĩra wakwa njũkĩragia tene ngawĩke Ũndũ ũrĩa wothe ũngĩtũma mahinya maku monekane Nĩ wĩra wakwa njũkĩragia tene ngawĩke Njũkĩragia tene Nĩguo ngaũhingie Njũkĩragia tene Nĩguo thiĩ ngawĩke Njarahũra tene Nĩguo ngaũhingie Njarahũra tene Nĩguo thiĩ ngawĩke Njũkĩragia tene Nĩguo ngaũhingie Njũkĩragia tene Nĩguo thiĩ ngawĩke Njarahũra tene Nĩguo ngaũhingie Njarahũra tene Nĩguo thiĩ ngawĩke Njũkĩragia tene Nĩguo ngaũhingie Njũkĩragia tene Nĩguo thiĩ ngawĩke Njarahũra tene Nĩguo ngaũhingie Njarahũra tene Nĩguo thiĩ ngawĩke Njũkĩragia tene Nĩguo ngaũhingie Njũkĩragia tene Nĩguo thiĩ ngawĩke Njarahũra tene Nĩguo ngaũhingie Njarahũra tene Nĩguo thiĩ ngawĩke Njũkagĩria tene nĩgetha tũgoce baba witũ Njũkĩragia tene nĩ rwĩmbo rũinĩtwo nĩ Phyllis Mbuthia akĩhera mitambo-inĩ ya Inoro FM thĩinĩ wa Thererũka Monday
ya umuthi ya tariki 23 mweri wa gatatu mwaka wa 2026 ni njitagwo Wanjiru wa Faust na ndiracookia ngatho nĩ ũndũ wa mũthikĩrĩria wothe ũrĩa ũranyitanĩra naniĩ kĩroko kĩega. Ndiracookia ngatho nĩ ũndũ wa ndũmĩrĩri yaku nguhĩ ĩrĩa ũrandũmĩra. Ngai witũ akũrathime na gwĩke wega. Ngai arokũhe mũthenya wa kĩrathimo atĩ ũkiumagara nĩ ũkumagara na favor yake. Marĩa mothe ũgũkorwo ũgĩka mũthenya wa ũmũthĩ ũkũmeka wĩna favor ya Ngai igũrũ rĩaku, na nĩ njũĩ tondũ ũgũkorwo na favor ya Ngai ndũkũruta wĩra wa tũhũ, tondũ ũgũkorwo na favor ya Ngai ndũkumagara tũhũ, na nĩ ũkumagara na ũcoke ũrĩ mũgima tondũ we wĩna favor ya Ngai. Ngai akũnyitĩte guoko, ndũkagĩa na guoya na ndũkagĩa na gwĩtigĩra. Nĩndĩririkana atĩrĩrĩ atĩ ũrĩa ũrĩ igũrũ mũno arĩ mwena waku, na niwe ũrakũrathimĩra mahinda maku, na niwe ũrakũrĩha kĩndũ na kĩngĩ ona mĩkuru ĩngĩrika atĩa. Ririkana Ngai witũ nĩ mũnene, ririkana Ngai witũ nĩ kĩhoti wa mothe, akũnyita guoko ndũngĩrĩra rĩngĩ. Nĩ arĩ mwena waku mũthikĩrĩria wakwa, mĩbango yaku yothe nĩ ĩgũkinyanĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩake. Amen, amen, amen. Nĩ ngũkorwo ngĩhingũrĩra thimũ ciakwa ihinda rĩtarĩ haraya, na nĩtũgũkorwo tũkĩnyitanĩra nginya na ndungata ya Ngai ũrĩa gũkorwo agĩtũhe kiugo kĩrĩa Ngai amũhotithĩtie mũthenya wa ũmũthĩ, kiugo kĩrĩa tũkumagara nakĩo, kiugo kĩrĩa tũgũikara nakĩo, kĩrĩa tũkũiga ngoro-inĩ citũ, kĩrĩa gĩgũtuĩka gĩa gũtũtereba na makĩria gũtuongerera hinya na gũtũhe kĩĩrĩgĩrĩro kĩa maũndũ mega kwagĩra. Thank you mũno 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 makĩria nĩ ũndũ wa 0722 200 720 na 0735989989. Tũkaina tũkauga Ngai witũ nĩ wa magegania, ndũkĩreke twaranĩrie nawe, ndũkĩreke ngũhe ihinda wendithĩrie mũrata ũcio waku a beautiful Monday morning, na makĩria nginya kiumia kĩerũ gĩa kĩrathimo, kiumia kĩerũ gĩa gũkinyanĩra, na makĩria gĩa kũhota kũhingia marĩa ũtanahota kũhingia kiumia kĩu kĩathira. Rĩu Ngai nĩ akũhete mweke ũngĩ, Ngai nĩ atũhete o mũndũ opportunity njerũ ya kũhota kũhingia macio tũtanahota kũhingia kiumia kĩu. Rĩtwa rĩa Mwathani rĩrogocwo. Good morning Inoro. Inoro, good morning. Nĩ wa kĩgogo-inĩ tetũ Nyĩrĩ. Nĩ kwega wa Njohi, geithĩka rũcinĩ. Ngageithĩka mũno, warĩ na wikendi njega wa Fausto. Kĩrathimo. Na ithuĩ ngarwo wega rĩu wiki ĩno tũbanĩirie wega, Ngai atũteithie. Ameni. Reke tũgĩtagĩte nĩ ũrora wa Njohi? Wa Njohi nĩ ũrora? Nĩ ũranjigua? Aca nĩ ũrire tene. Nĩ ndĩrakũigua, reke nginya thitango wa Famcomu ũndũ gwĩtwo Mheshimiwa Maina wa Magũrũ na ndagĩtarĩ Kĩbicho nginya HSOGW Dr. Patrick mũrĩithi wa Kang'ara moke haha nĩ wa kĩgogo-inĩ. Asante sana. Ngwĩciria wa Njohi ndũrĩ na network njega, no tũkĩhota gũkorwo tũgĩkĩiguana, nĩ njũĩ nĩ twageithĩka. Wanjiru wĩ mwega rũcinĩ? Ndĩ mwega, ndĩ mũgima, ndĩna ũru. Nĩndĩracokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa kĩroko kĩngĩ, kĩrathimo kĩa muoyo. Ũcio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Darlene K, asante sana, wa kũrĩa Hope City. Tũrĩ hamwe Ndirango wa Famco wa kũrĩa Sagana, nyina wa Brian, asante sana, ona Olivia Kefas, Baba Njau wa Hego Shopping Center, Engineer Mark Adams Nyaga, MD Brown in Newton, Esther the Rasta Girl na Nancy's. Good morning. Hello Inoro. Inoro, hello. Oh, pole sana. Nidakuona Hosana wa Kutus, Nyutho Rebecca Benson na Munene Murasta Kainesh, Odomwe na Jerry wa Gathuri, kuma Korea Adeya, Joyce Kim na Aviera Atara, Dr. Catherine wa Jogona, Suwa Kuria Komo, geithĩka kĩroko kĩega, Ngai akũrathime. Nidakuona Kariuki Mushufi wa Korea Gathambe Kĩrĩnyaga, Wanyuka Makanika onawe ũratũmenyithia ndũrĩ na ũru, Simon Maina Baba Kui kuma Korea Gatito Nyĩrĩ, Ngai akũrathime na gwĩke wega. Lucy wa Twana wĩ kũrĩa wa Magana mwena wa Teto, God bless you. Toni wa Tuktuk kũrĩa Karatina, onawe nĩ ũrĩkĩtie kwarahũka muthenya mwega. Hello, good morning. Hello Inoro. Okay.
Okay, reke ngũrenge tũmũrata tondũ tũtirakĩiguana. Good morning Mwanjiro. Good morning to Reverend Kahora na ashirika othe a KAG Mũrwaki mũkĩrai ngeithi cia mũhunjia Mwangi wa Macembe wa Gĩthabai. Wanjiro wĩ mwega, ndĩ mwega ndirĩ na ũru Charles. Mũndũ gwĩtwo Reverend Father Patrick wa Werũ Njoroge wa Missionary of Christ the King Charismatic Catholic Church. Asante sana. Mwarimu Kimiti wa Mũrĩu wĩkũrĩa kĩrĩa-inĩ, Ngai akũrathime. Onawe Jathiman wa Ruby's Flyover, asante sana. Maina wa Magũrũ wĩkũrĩa mũciĩ wa Mwiki, rũcinĩ rwega. He mũthikĩ wa kĩnjĩra Wanjirũ nĩkĩ ũmũthĩ ũrario horerete ũguo? Ndakwĩra karĩera karĩa gakoretwo kuo ti karĩera koru. Mr. Philip Kang'ara kũhana atĩa? Ndĩndagũtheka mũthikĩria tondũ ndagĩtheka. Tũtihota gũthererũka nawe rĩngĩ. Ngĩcokereria nĩ ngoya thimũ yaku nĩ thaa 11 na ndagĩka 21.
muciĩ wa tũginotana. Inoro FM, shesheni yako na rũthiomi rwaku. rwĩtagwo ti itherũ Ngai, mwĩkĩro waku wa maũndũ ona muonere waku wa maũndũ Ngai nĩ wa kũgegania, nĩ wa magegania,
na ciĩko ciake nĩ cia magegania. Ciĩko ciake tũtingĩhota gũkorwo tũgĩtaũkwo nĩcio. Atĩ no wĩyũrie nĩkĩ ũndũ ũyũ ũrahanĩka, no Ngai ena gĩtũmi kĩa ũndũ ũcio gũkorwo ũkĩhanĩka. Nĩkĩ ndiragerera maya, hena gĩtũmi tondũ Ngai oĩ mothe, Ngai onaga mothe, na Ngai gũtirĩ ũndũ ũmũremaga. Koguo rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũrehoka Ngai atũterebe arĩ we, eke na ithuĩ kũringana na ũrĩa arenda kwagĩrĩire. Mbara citũ atũrũĩrĩre o ta ũrĩa athiĩte na mbere na gũtũrũĩrĩra, na makĩria nĩ njũĩ tũkauma tũrĩ ahotani. Mũico wa ũhoro tũgakorwo tũrĩ ahotani, tondũ harĩa Ngai arĩ nĩ harĩ ũhotani. Rĩĩtwa rĩa Mwathani rĩrogocwo. Nĩngwenda kũrora nũ ũcio wĩingĩrĩte kũrĩa Facebook, ngenda kũrora nũ ũcio twĩ nake mwena wa Facebook. God bless you. Inoro FM, asante sana. Tũgĩthererũka wega rũcinĩ rwega rũrũ rwa Monday morning. Tau nĩ ndĩrona Mary Angelina, nĩ ndĩrona Lucy wa Bori arauga mĩtambo-inĩ Ngai agwĩke wega wa 19 General Shop Spring Valley. Onawe Betha Shege wa Gacarage we present wĩ Kĩganjo kũrĩa Thĩka. Samuel Maina Mataiga, onawe good morning. Ngona Maina Gacagua arauga Njogo Bamar Markets yarabithĩria fans othe a Inoro FM mũthenya wa kĩrathimo na mũthenya mwega wĩna gĩkeno. Ameni. Wanjiru tũtiragĩthererũka hamwe. Nĩ ma Helen Ignatius. Onae mũrata wako gwĩta Mũkristi original wa kũrĩa Subukia. God bless you. Mbura nĩ nene mwena ũcio. Wanjiru rwĩmbo no ta hema. Na ndĩra requestwo nĩ mũrata ũgwĩtwo etagwate mũrata ũyũ witũ. Iko wapi jina yako my friend? Rwĩmbo no ta hema. Hapa. Okay, John. Thank you, John Mwangi, asante sana, nidakuona. Ona John Jage, Reverend Chaplain John Jage wa Korea Eldoret, ona kigakora ki request rwĩmbo no ta hema. Nidakuona we kore mai mahio. Geithĩka mũno Shege. Ona Mzee Mwangi Jogo wa kore Ishagashiro Teto, Ngai akũrathime na gwĩke wega. Witide wega. John Kehiti kumarongai na Ikuru, a blessed week ahead. Pastor Gatifa onae utwaranite na ithuĩ wega ikereka rĩa mbere na rĩrĩ rĩa kerĩ. Wafraja Malimali wakora Kikope Gilgil we mitambo-inĩ wakiuga wewe mũrathime. Mwaka wa Salga, asante sana, a blessed day. Kũrĩ mĩthamo Gaba wa Fraje ũrĩmwe na JM na Naftari mũthenya mwega. God bless you. Tuthiĩte na mbere o wega kũrĩa ndĩrenda gũthiĩ na mbere na gũkĩrora ndũmĩrĩri yaku, na to ũguo tu nĩ nginyagia kwamũkĩra thimũ yaku, tondũ nĩngenaga rĩrĩa tũgũkorwo tũkĩaranĩria nawe, ngaigua kuma kũrĩ we, ũgakĩarahũra mũrata ũcio waku, ũkarahũra mũrata ũcio wendete, na ũgakĩmwendithĩria ihinda rĩega. Good morning. 0722 200 720 0722 200 720. Good morning Inoro. Pole sana mũrata wakwa, yaku nĩ yarengeka, geria o rĩngĩ. SMS Wanjiru ũngĩthoma rĩ cirakwĩra atĩa? SMS nĩ kũrĩa wa 22989. Ndĩrona Kang'ethe ekũrĩa mwena wa Cheptirit. Nehemaya wanaishi Ijoro, Mogo wa Bidan wa Gacarage Kinyona, aya othe marauga mũthenya mwega. Ndĩrona mwena wa Kariamu kũrĩa Gacara wa Kĩrĩita na Jane Gacara maranyitanĩra na ithuĩ rũcinĩ rũrũ. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Anthony Mũriũki wa Gathigia wĩ kũrĩa Karatina, ndũgĩtinde wega. Good morning. Good morning. Hello, Mother Shiro. Good morning. Setre Gajana Mokristo regional Subukia. Kuma na Subukia taraukira na utaiga na kukontrola na burane ne. Amerika mahita ma utupeke kwa raja pe to jadi man e kwa mana rupi swa wa ke ke mo na ke man de da mi de kana kudari dai. Odo ke tikona ma de kude ko ni na ko ro mo to jadi man ni baba ni kura dai. Ikuso ki ka no ko de ko mo ru ko na mo do to mo shima mai no ama kura kwa mana mu ka sani ara ko mo do to ko jiwa ne na shirifane ke kwa mana ni kuta. Ya pe to joji fani le ko ni de tanse ja kana mo do to atawo Denon faster ke ko ni tanse ja kana ona mara ko kana makidio na ona agro na mai da jiwa to fu magara. Asante sana. Hello, good morning.
Halo Ajiro. Nĩ kwega rũcinĩ kwerwo atĩa? Wega mũno ũcio nĩ Gĩthenya kuma Hiru Titi Mboro wa Njiro itũ. Thengiũ mũno Gĩthenya ũgũtwĩra atĩa? Ũkĩrĩ wega nĩ twaigua wĩna thayũ wa Ngai. Ndĩ mwega ndirĩ na ũru. Wega mũno na ithuĩ twĩna thayũ wa Ngai Mwathani no atũmenyereire no mbura nene. Ameni. Njaraũre mũndũ ũgwĩtwo Tito wa Cai. Njoke njaraũre Irango wa Pascom. Njoke njaraũre Banuel wa Inaina na Stephen Ngamba. Na JM Menge na itho wa Gaceri wa Oromagogo. Othe rĩ. Magĩe na mahinda mega Njiro itũ nawe ũkĩinũka Ngai agũtongorie. Ona Ngai akwĩke wega no gĩkorwo na kiumia kĩega. Mũgo wa Biden nĩ ndageithĩka mũno mwena ũrĩa wa Kariamu Olkalau, Gacara wa Kĩrĩta na Jane Gacara, ona Philip wa Njogo wa kuma kũra mwena wa Mau Summit rũcinĩ rwa kĩrathimo. Wanjirũ nĩ wamũna hihi nĩ ũranyona? Nĩ ndakuona wamũna tinda wega. Hello, good morning. Morning too. Wanjirũ mwathani agocwo. Ameni. Kamano wakĩrega na gũkũ gwitũ mbura yurĩte nene biũ. Nĩ wega. Nĩkĩarahũre mũndũ ũgwĩtwo Patroni Dr. James Mũrĩka ACTGW na matumia wake nĩ njũĩ nĩ agũtũmĩire gĩkũnjo. Gũtirĩ gĩthomero haya gĩathiĩ agĩũka. Mũndũ ũgwĩtwo Maina Magũrũ onake ndakĩarahũti. Ũranyitanĩra Wanjirũ? Tũrakũigua Kamano. Ngirici nĩ ndamũigua hau, ũcio watwana arahũka na Mzee Mwangi Njogo. Othe kinya mũgwathinda na mama Neria ciakwa ibe na Tito wa Cai wa Marigiti. Na ũyũ wa injinia marahũka na ũyũ wa injinia nĩ wa Kamano kuma Kĩrere. Na ndĩna thayũ Wanjirũ witũ. Thengiũ mũno wa Kamano ndũgĩtigwo wega. Asante sana. Good morning Inoro. Good morning Inoro Shiro. Nĩ kwega rũcinĩ. Gũtirĩ na Shiro itũ. Waigua ikarairwo nĩ kahoma no Ngai nĩ agũkũhonia. Ndakwĩra weekend ĩyo kanjagithĩtie thayũ. Nĩguo ũraiguĩka no Ngai nĩ agũkũhonia. Ameni Ngai mbere. Ũcio nĩ Njathimani wa Rubici na Flyover. Asante sana. Na Shiro gwitũ gũtirĩ mĩtambo. Rĩu ndĩragũthikĩrĩria na YouTube haha nĩ ĩregire. Aya 88.9 nĩ gũtirĩ na gũkũ gwitũ. Nduga nĩ ĩcokire nĩ tũkũmarĩria. Nĩguo gũkũ gwitũ ndĩracoka. Reke njaraũre mũtisti original wa Spukia ndamũigua. Nĩguo. Icoke njaraũre Recho Njenga. Nĩguo. Ekũre Iraq Baghdad. Ona Karanja waga kwa Kairũ ndakĩgeithĩke mũno na arahũke na kĩmwatha left no tindĩ wega na Ngai nĩagũkũhonia. Ameni, asante sana. Wanjirũ wĩ mwega. Ndĩ mwega ndirĩ na ũru. I thank God I am blessed. Ndĩ mũrathime. Wandura wake angema ndĩ mũrathime onawe wĩ mũrathime. Ketũthiĩ na mbere na kwarahũrana na kwendithanĩria ihinda rĩega. Good morning. Hello Inoro. Hello Shiro. Nĩ kwega rũcinĩ gũtirĩ na ũru. Good morning. Ndĩ mwega Rachel Njenga, ũhoro waku? Mwega biũ irabakiari twĩna thayũ. Tũgacokeria Ngai ngatho. Nĩguo. Nĩguo twarĩrĩtie wega mũno. Thengiũ Rachel. Na mĩtambo yothe nĩ mĩega gũkũ. Igiri tũkenete mũno. Tũkĩrekerea ũrĩa andũ erĩ hau. Marahũre. Nyambarĩra na bamĩrĩ ya Njenga wa Ngothore mwena wa Gatundu South. Nĩguo. Njathimani Kĩmũiyo hau. Ukua wako ine Kĩmotho left. Saida Zoe Gardner Nancy. Asante sana. Ona Ngai agwĩke wega wĩ kũrĩa Iraq Baghdad. Ngai akũhithe na akũrathimĩre kĩo gĩaku. Asante. Tuma kũrĩa diaspora na nĩ twagĩcokereria gũkũ bũrũri witũ wa Kenya kũrĩa ndĩrona mũrata wĩtagwo Samuel akĩnjĩra Kayole no mbura kĩrathimo kĩa mbura nĩ mamũkĩrĩte
ndirona murata ũngĩ wĩtagwo Zabron Njuguna rakĩnjũria Wanjirũ wĩ mũrwaru Zabron no kahoma tũrarũa nako haha na ndakwĩra gaka nĩ ndĩkahotete gaka nĩ kahote Kristo amen. Hello alikuwa tasiro kwega gũtirĩ na ũru ũhoro waku maraka gwĩ thayo biũ gĩtwanĩkio makanikai ende marahũre na bena customer ciakwa ciothe na andũ othe mũgwa bidani euri harĩa ikinia na mũkurumia mũrũngano wa gacerire akona good day nawe taguo onawe good day, a beautiful day, a blessed day Wanjirũ tabetikirie hanini ini na tunyitanire na Miriam wa Muthogo thinacara yatigario ndagĩka 17 Noro FM, shesheni yaku na rũthiomi rwaku. Thereruka
ceceni hakuhĩ nawe. Nĩnyonete ũrĩa Ngai wĩkaga arĩa othe makwĩhokete. Nĩngona magegania na tha ciaku nĩnyũ thengiũ Ngai ũrotũgĩra. Nĩngona magegania na tha ciaku nĩnyũ thengiũ Ngai ũrotũgĩra. Mũrwaru ũgĩũka kũhonia thengiũ Ngai ũrotũgĩra. Mahĩndĩ makwa ũkĩmacokania thengiũ Ngai ũrotũgĩra. Amũkĩra ngatho ciakwa Baba thengiũ Ngai ũrotũgĩra. Nĩnyonete ũrĩa Ngai wĩkaga arĩa othe makwĩhokete. Nĩngona magegania na tha ciaku nĩnyũ thengiũ Ngai ũrotũgĩra. Nĩngona magegania na tha ciaku nĩnyũ thengiũ Ngai ũrotũgĩra. Ngatho nĩũndũ wa kũhe mũciĩ thengiũ Ngai ũrotũgĩra. Ndacokia ngatho nĩũndũ wa kũhe ciana thengiũ Ngai ũrotũgĩra. Magitagĩre no mamenyagĩrĩre thengiũ Ngai ũrotũgĩra. Nĩnyonete ũrĩa Ngai wĩkaga arĩa othe makwĩhokete. Nĩngona magegania na tha ciaku nĩnyũ thengiũ Ngai ũrotũgĩra. Nĩngona magegania na tha ciaku nĩnyũ thengiũ Ngai ũrotũgĩra. Na woti wa gũgũthukĩra thengiũ Ngai ũrotũgĩra. Ongoinĩire rwĩmbo rwa ũgoci thengiũ Ngai ũrotũgĩra. Ngumo na ũgoci irogũcokerera thengiũ Ngai ũrotũgĩra. Nĩnyonete ũrĩa Ngai wĩkaga arĩa othe makwĩhokete. Nĩngona magegania na tha ciaku nĩnyũ thengiũ Ngai ũrotũgĩra. Nĩngona magegania na tha ciaku nĩnyũ thengiũ Ngai ũrotũgĩra. Na nyũmba yakwa tũgũtũra thengiũ Ngai ũrotũgĩra. Tũkũgocaga tene ona tene thengiũ Ngai ũrotũgĩra. Kũrĩ mawega ona kũrĩ ũru thengiũ Ngai ũrotũgĩra. Nĩnyonete ũrĩa Ngai wĩkaga arĩa othe makwĩhokete. Nĩngona magegania na tha ciaku nĩnyũ thengiũ Ngai ũrotũgĩra. Nĩngona magegania na tha ciaku nĩnyũ thengiũ Ngai ũrotũgĩra. Etagwo Mwalimu Moses Mugai
na akehera mitambo-inĩ na rwĩmbo rwega Thengiũ Ngai ũrotũgĩra. Nĩ ma nĩ twambĩrĩirie tabarĩra na Isaac Kahũra kũrĩa twĩrire Ngai witũ nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa gũtwarahũra, twamwĩra nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa gũtũtua matigari make, twarĩkia kũmwĩra nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa gũtwerũhĩria kĩrathimo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ, na rĩu nĩ tũratiriha na rwĩmbo rũrũ rwa gĩkatoreki na kwĩra Ngai witũ nĩ thengiũ, rĩtwa rĩake rĩroneneha, nĩ thengiũ rĩtwa rĩake rĩrwambarario, nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa Mwathani kũreka tuone kĩroko kĩa ũmũthĩ, na makĩria nginyagia gũkorwo na kĩambĩrĩria kĩega ona kĩrĩkĩro kĩega thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya ũmũthĩ. Rĩmwe nĩ tuonaga ta tũtarĩ na ũhoti, na rĩmwe nĩ tuonaga nĩ twakinya mũthia, rĩmwe nĩ tũikaraga ũguo tũkarigwo rũciũ tũkarora nakũ na rũciũ rũgaikara atĩa, no nĩ tũrera Ngai witũ nĩ thengiũ arotũgĩra, tondũ we arĩ gĩtĩ-inĩ gĩake kĩonene, aikarĩire gĩtĩ gĩake kĩonene, ona twarwara nĩ okaga agatũhonia, ona twagwa nĩ okaga agatuoya, ona twamenwo we nĩ atwendete, ona twarĩrĩrwo we akoragwo agĩbanga mĩbango mĩega, mĩbango ya thayũ, ona twahana ta tũkũriganĩra Ngai ndariganagĩrwo nĩ ithuĩ. Koguo arĩa mehokete Ngai, Ngai aromeka wega, arĩa mehokete Ngai ndũgatige kwĩhoka Ngai. We ũhoyaga na we ũthiĩte na mbere na kũhoya, ndũkananoge nĩ kũhoya, tondũ Ngai witũ nĩ aiguaga mahoya marĩa tũhoyaga, na nĩ arĩ na mĩkĩre yake ya maũndũ. Nĩ ndagũkũririkania o rũcinĩ, ithuĩ no twage gũtaũkwo, ithuĩ no twage gũkorwo tũkĩ-understand maya marahanĩka nĩkĩ, no nĩ harĩ gĩtũmi. Ũguo ithuĩ tũgũtigĩra Ngai mothe, ona mũthenya wa ũmũthĩ reke tũwĩhokere Mwathani, nake Ngai ndakũreka tũconoke. Kĩambĩrĩria na kĩrĩkĩro gitũ nĩ Ngai. Amen, amen, amen. Na rĩu tũgĩtiriha tabarĩra na kiugo nĩ kuma ibuku rĩa thimo 6 mũhari wa 6, kiugo thimo 6 mũhari wa 6, na nĩ kiugo kĩrĩa tũrĩkĩtie gũkorwo tũgĩtũmĩrwo nĩ patron ndagĩtarĩ mũrĩithi wa Kang'ara rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Thimo 6 mũhari wa 6. Onare unetiganĩirwo nĩ maũndũ matene, gacuthĩrĩria mangĩ merũ marĩa ũkũnjĩkĩra, na tondũ tũrĩkanĩire atĩ ndĩmariganĩrwo, ndakũhoya wĩtĩkio mwerũ ngwĩtĩkagie naguo, wĩracaria wĩtĩkio mwerũ ngwĩtĩkagie naguo, ngathingata mwĩhoko mwerũ ngwĩhokagie naguo, tondũ rĩu nĩndiganĩirwo nĩ maũndũ matene, mothe mega na moru Jesu ngwĩhoke werũ. Irĩ mwenda naramereria maũndũ-inĩ matene, maruo marĩa niĩ ndanona nginya ngagakona, kana ikũmũcia. Etagwo Phyllis Mbuthia, rwĩmbo wĩtĩkio mwerũ, thimo 6 mũhari wa 6. Thiĩ harĩ thigiriri we kĩgũta gĩkĩ, ũcũranie mĩtugo yayo nĩguo ũhĩge. Atĩ thiĩ harĩ thigiriri we kĩgũta gĩkĩ, ũcũranie mĩtugo yayo nĩguo ũhĩge. Hau he mũndũ ũrerwo amũkĩre ndũmĩrĩri ĩno wega. Mũtumia mũcindani wa gũbatarĩte mũno, wamwĩrĩte irio cia ciana itinangagĩrĩrio ngui, agũthaithirie agĩkwĩra nĩitigagĩrio rũitĩki, warora wĩtĩkio wake. Asante sana Phyllis, nĩ ma he wĩtĩkio mwerũ Mwathani hote gũgwĩtĩkagia na hote gũkwĩhokaga. Jeff, nĩ ndakũgeithia kĩroko kĩega. Uko salama? Nĩgetha ũkĩingĩre o rĩu matata
Na Monday is your favorite. How did I ganiro? Na we smart muno na suit. Uko na meeting? Okay. No gutwenderia guoya guku. Twenderie view.